Kaunti ya Laikipia nĩyo ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio kwa ihinda rĩu kũrũmĩrĩra mbara iria cirĩ kuo gatagatĩ ka arĩithi arĩa mathamathamaga na mahiũ mao na arĩmi a mĩmera iria icũngĩrĩirie ikuũ, andũ kũgurario, nyũmba na macukuru gũcinwo na magana ma andũ makahamũrithio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Kũrerĩkana ciĩko icio icũngagĩrĩria aikari a gũkũ kwaga gũthoma kana gũtiganĩria mathomo, arutani gwĩtigĩra na andũ anini gwĩkora makĩhika na kũhikanio na matekwĩmenya wega. Na kuona andũ aingĩ gũkũ nĩ arĩithi a mahiũ na maikaraga magĩthamaga, ciana cia gũkũ ciĩkoraga igĩtiganĩria mathomo amu nyingĩ ciacio nĩcio cikoragwo ciĩhokeirwo mahiũ mao nĩ aciari ao. Kiumia gĩkĩ kĩrarĩ gĩa gũkũngũĩra mathomo, atongoria kuma honge itiganĩte hamwe na mũingĩ nĩ matabanĩtie igongona mwena wa Laikipia ya rũgongo kũrĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ bata wa gĩthomo. Na kwĩna mũbango wĩkĩrĩtwo hinya mũno ta kahinda gaka ka corona atĩ matiretĩkĩrio othe maingĩre, marabangĩirwo mabangĩirwo mũtaratara wa arĩa anini mekũiganĩra kuo magoka magathoma. Kwenda kuona ona ciana citũ cikĩgĩa maũndũ mangĩ ma bata ta marĩa mangĩ tũkwĩrĩtwo tũkugĩte atĩ nĩ tũrenda gũkorwo kwĩna horo handũ marĩrĩaga ona kanyamũ moka library handũ ha gũtinda magĩkua kanyamũ. Mary Kerongo ũrĩa nĩ abithaa wa ciana gũkũ augĩte thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra arutwo arĩa othe marekire kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao, arĩa matanahĩtũka wega makĩũrio kũingĩra cukuru-inĩ cia kothi cia moko. Laikipia, most of the people within Laikipia are pastoralists. And as you are aware, we have drought within the area. And most of them have moved to different places in search of pasture and water for their livestock. That's one of the challenges we have around that's making some of our students be out of school. However, the government is trying to chip in and through the bursaries, we have the CDF bursary, we have the county bursary, and we are doing our best to make sure that these kids go to school and the fees will be paid as money comes in. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.